enda guka na nä ragwetire gä tå mi kä impeachment ĩrauga ũndũ wa mbere atĩ deputy president hĩndĩ ciothe nĩ ũrarĩrĩria kĩrĩma itĩ ikĩgaywo ũkauga atĩ no nginya cithiĩ kĩrĩma-inĩ watuĩka atĩ anga nĩ wagiririe nyũmba cimomorwo andũ matahetwo compensation maũndũ marĩa mothe marokaga mararagĩrĩrio hau ũguo atĩ nĩ tondũ nĩ ũrarĩrĩria kĩrĩma na gwatuĩka atĩ kũrĩ mũcemanio ũrathiĩte handũ andũ a kĩrĩma magaikara thĩ magĩcemania kwa mũndũ mũtukũ makiarĩrĩria atĩ no ũtuĩke impeached nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria kĩrĩma nĩ ũndũ wa gũtetera kĩrĩma nĩ ũndũ wa kuga kĩrĩma gĩtigatigwo na thutha na niĩ ndĩrendaga kwĩyũria kĩũria kĩmwe kwĩyũria hihi andũ aitũ to twĩna njumbe haha nĩ ngwenda mwarũgama haha muge kana mũrarĩ mũcemanio ũcio na muge harĩa mũrũgamĩte na ndĩraugĩte mũthenya ũngĩ mũno nĩ thoni nyingĩ mũno deputy president agatuĩkaga wa kwarĩrĩrio kana kũhũrwo twĩna njumbe aitũ gũkũ twĩna atongoria gũkũ na gũtirĩ ũndũ marauga kana agatuĩka atĩ atongoria aitũ arĩa tũthurĩte atĩ makarũgama kwarĩrĩria deputy president na kũmũhũra icio nĩ ndeto cia thoni na nĩ ndeto tũtangĩ entertain ithuĩ tũhana ta andũ a gũkũ nĩ ũhoro wa andũ aitũ mwetĩkania na niĩ nĩ ngwenda ajumbe aya marĩ haha ũmũthĩ tondũ ndamona o mũndũ arũgama haha ambe kana arĩ mũcemanio ũcio na uge ũrĩa arenyitithania na impeachment ĩyo ĩrandĩkagwo haha ũguo ũmũthĩ no nginya muge na muge kana mũrĩ behind the deputy president kana tũrĩ hamwe andũ a gũkũ no nginya tũkorwo tũrĩ kĩndũ kĩ nĩ mũretĩkania na niĩ rekei nyone moko manyu nĩ mũretĩkania na niĩ nĩ mwathikĩrĩria ithuĩ tũikaraga gũkũ ground na tũthikagĩrĩria na we are all behind our deputy president na mũndũ ũngĩgeria gũtisha deputy president kĩrĩma nĩ gũkũhĩa gĩkũhĩa nĩ mwaigua kana tiguo andũ aitũ ndikwenda gũkĩria hau kwenda gwĩta the area member of parliament ũke wĩte ajumbe arĩa angĩ na ndeto icio you must be clear you must tell these people harĩa ũrũgamĩte no nginya ũmere harĩa ũrũgamĩte na uge kana wale mũcemanio ũcio tũraigua warĩ ũtukũ karibu kanitha witũ wa PCA wa Mũrũgũrũ, the Deputy President of the Republic of Kenya, athamaki na atongoria a kĩama His Excellency Governor wa Nyeri County, Senator Women Rep na Deputy Governor na waheshimiwa MCA, mwathani witũ arogocwo. Njĩtagwo Duncan Maina wa Mathenge, nĩ niĩ mũmbunge wa Nyeri Town. Njũkĩte nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mũthuri ũrĩ haha, na ndiũĩ nĩgetha athuri aya mamũhe gĩturwa gĩa gũtuĩka mũthamaki rĩ, ndiũĩ kana arũgama microphone-inĩ ambaga kũmerekeria haro ya ciugo. Ihinda rĩu ngoretwo ndĩ mũmbunge gũkũ, ũmũthĩ njĩra ĩrĩa mũgũthiĩra kuma haha gũthiĩ nginya kwa mũthuri ũyũ ĩrekĩrirwo maramu ndatuĩka mũmbunge. Ũmũthĩ thukuru ya Marwa Secondary, Mũrũgũrũ Girls, Kĩamũirũ Junior Secondary, Thũngũma Secondary, nĩ niĩ ndĩrakire science labs cia thukuru icio. Ũmũthĩ itiki rĩnyitithanĩtie itũra rĩa Mũrũgũrũ na Gakoe kũrĩa Tetũ kũrĩa speaker warĩ mũmbunge, itiki rĩa mũmokire mũrĩ itĩ-inĩ nĩ niĩ ndĩraka. Bwana Speaker, we ũrarĩ mũmbunge mĩaka 5. Nyeri Town gwatũire haro kuma nduĩke mũmbunge. Nyeri Town nĩ ahorerire, no rĩrĩa kũraumire ngũĩ rĩ
nĩ kũracinirwo supermarket Nyeri town. Na amwe andũ maikaire haha rĩ, kũratuĩka nĩ maretirwo nĩ DCI mũthenya wa ira, maratinda magĩcirithio. Mũcemanio ĩno ya ũtukũ rĩ, coka haha speaker ũke ũtangathe mũcemanio ũrarĩ kwao. Angĩkorwo ũkoragwo gũkũ rĩ, ndeto cia Nairobi akorwo nĩkuo mĩcemanio ĩrarĩ rĩ, ũrareheirwo nũ? Ũhinga ũtongoria-inĩ no nginya tũnine. Nĩ kũrĩ ũtiganu wa ũhinga na ma. Andũ arĩa matarĩ ũhinga na nĩ mendete ũhoro wa ma, na nĩ mendete ũhoro wa ma, nĩ marĩ igai igũrũ matu-inĩ. Itũra rĩrĩ gwatũire gũkaga kibikibi ĩkahũra kĩng'ora ĩkĩenderia ciana bangi kuma njingĩre gĩtĩ-inĩ. Kibikibi ĩyo andũ aya nĩ moĩ ndĩũkaga. Cira wa bũrũri impeachment, gũtirĩ impeachment ĩgekĩrwo gũkũ Nyeri akorwo nĩ kũrĩ, na nĩ ũĩ tondũ warĩ mbunge. Ndĩraigua mũrauga kũrĩ maratathi ma signature maronganio. Kaĩ kũrĩ signature ironganĩrio ka Mũkũnji? Ũmũthĩ ndĩ thĩinĩ wa mbunge, ciumia igĩrĩ ndũire gũkũ. Ciana citũ thukuru cia ndĩ, mwana wothe ũrĩ thukuru ya ndĩ thĩinĩ wa Nyeri town, basarĩ gũtirĩ mũciari ũrokire kĩharo kũhoya. Na kwoguo rĩ, matũhũhũ maya ma kuma nja ya Nyeri rĩ, mũgoka mũkenda gũtũcirithagia gũkũ Nyeri rĩ, kaĩ tũgacira ũhoro wa wĩra ũrĩa ndathurĩirwo rĩ? Kaĩ tũkarĩrĩria wĩra wa mũmbunge rĩ? We county assembly rĩ, tũkarĩrĩria ũhoro wa mawatho marĩa mahĩtũkagio kuo rĩ, na gĩthomo kĩrĩa andũ aya aitũ mabatiĩ kũgĩa nakĩo. Ũhoro wa kũheo gĩtĩ, nawe nĩ gũgũthaithanĩrĩra twagũthaithanĩrĩire ũheo gĩtĩ kĩa county assembly. Rĩu nĩ ũtwagĩire gĩtĩo ũke gũtũthomera haha mbere. Ngwenda gũkinyia hau, niĩ deputy president nĩoĩ gĩtĩo gĩakwa nake, nĩoĩ wĩra ũrĩa ndutĩte nake thĩinĩ wa mbunge, nĩoĩ gĩtĩ njikarĩire gĩa kũrũgamĩrĩra kahũa igũrũ rĩake, na watho tũraikarĩra thĩ thĩinĩ wa mbunge wagwa ngorio. Na harĩa niĩ na deputy president twahĩngĩcana, ndarĩ mũcemanio na harambĩ haha ya kanitha mweri 19 wa gatano, kanitha ya PCA. Deputy president agĩthiĩ kanitha kũndũ gũgwĩtwo Endarasha. Ndingĩatiganĩirie ageni akwa gũkũ. Na korwo deputy president nĩ kwaga gũtiganĩria ageni, nĩ ndakũhĩtĩirie kwaga gũka Endarasha rĩ, nĩ ndahera. No ingĩkorwo na igongona gũkũ rĩa andũ arĩa mathurire, Mũgĩkũyũ augaga kaihũ gacangacangi gatigaga kwao gũgĩthĩnjwo. Rĩrĩa gũgatuĩka kũrĩ na maratathi ma impeachment thĩinĩ wa mbunge ya National Assembly, kũrĩa njikaraga hĩndĩ ĩyo ngorio kĩũria kĩa impeachment. No ũhoro wa matũkũya na gwĩciragĩria maũndũ matagoka, nĩ tũgĩte na arathi a gĩũteti, ona nĩ tũgĩte na ndwago a gĩũteti mararatha maũndũ marĩa maroka. Twĩtĩkĩriei tũrute wĩra na tũnyitĩrĩre mũnene witũ. Harĩa hothe ndanarũgama njugaga the senior most politician Mount Kenya region nĩ Rigathĩ wa Gachagua, our deputy president. Harĩa ndĩ ndarũgama ngauga mũgarũ noguo rĩ, njirithio. Na kwoguo rĩ, akorwo nĩ ũkwenda njokie kana ndĩrarĩ mũcemanio, ũkawambe wanĩrĩre kũrĩa mũcemanio ũrarĩ. Angĩkorwo ndũngĩhota kwanĩrĩra rĩ, ũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo njĩte maitũ wa county. Aya, ũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo njĩte senator wa Matinga.
Thengio muno gwiciria ni haingiri na kidogo twambe twite Wainaina. Jitekeria na gitio karibu. Asante sana, karibu mheshimiwa. Asante sana. Akagane kala yukogira jabeo ne daihu. Jabeo ne daihu. Your Excellency the Deputy President, family ya muthamaki Tikariuki wa Kavue, atugateri aria twina wa kanitha, fellow leaders aria twina okuma Parliament and the Senate, our members from the County Assembly, athamaki aria twina akiama wa Wainaina, de mucera wa Barea Gathogo, koro kweri ikare twagwate andu aya ni arikare mwe twohire ni kiama ni rika tutari turaheo nawe muthuri tugage turi arikare na ni tukite kumagaria ndoka tondu wa mbere ndamwira ndi muthuri wa kiama uhoretie na ndire thire wa thuri tugiukita rugamai hanini kahora tu athuri kafaire kahora nigetha kehio icoke njora hio ni icokio njora riu na njuke icoke miatu gwenda kuga tukite haha ni hakwa njukite tondu wa gitio giakwa na muthuri ti Kavue Kariuki wa Kavue ni tukoretwo nake kuria Kieni akiruta mawira mathuri na tuki ona aria ange magakinya ikero ria kuhoria oturute ucio na muthuri guka ni undu wa gitio kiu ndire na objection na ngiuga Raila age koro ego kabururi uhorere nioke noke na gitio yake, and that is the truth of the matter. Amwe twina haha matiari kuo, but I was there. Nie ndire na thire ingiorio ndihe ndathiite mucemanio cio niki tondu nie hari nie ndonire wina gitio kuri leadership ya Mount Kenya na leadership ya UDA. Ndikimwire hau ne ndarikia na ndikwenda gukiria hau. Amwe marija ndirona athuri amwe haha marija ya bururi, but for us who are there and for us who want peace and
tranquility of this nation. That is what we thought it was necessary. Arena haria ithe witũ nĩ ngwenda kũmũmenyithia o maũndũ merĩ ma bata mũno. Korwo nĩ niĩ ndĩrorio na ndingĩhota kũrio, I may not have the full answers. Ndirona maũndũ marĩa marekwo mamwe marĩ na kĩhoto kĩega. Rimwe nĩ kũraikanio na gũgaikio mĩario ĩtegũtũteithia. I really want to say, kama mbaya, mbaya. That is a long message for this country. Kama mnataka kuleta, leteni tuonane. That is, hiyo ndio kujipiga kifua kwa ubaya na ukali mwingi sana. Bũrũri ũyũ nĩ wa andũ milioni 55. Tũngĩũka andũ milioni 10, we are not Kenya enough. Nĩngwenda kuga, korwo nĩ niĩ njũragio, thayũ na mĩario mĩhoreru nĩyo ĩngĩrehe bũrũri ũyũ ũgĩe na kũrũgama na ũtũũre mĩaka mĩingĩ na ũgĩe na thayũ mũingĩ. Koguo nĩngwenda kuga, I may not be a good leader, but we have also very bad leaders also. Arĩa matũrĩ o gũkũ tũikaraga, arĩa maugaga kama ni mbaya mbaya. That one I don't agree. It is not good. It is not perfect. Also nĩguo mĩario ĩrĩa ĩratũma our deputy president arekinya kũnyararwo nĩ andũ a bũrũri wa Kenya. Koguo tũngĩenda kũgĩa na thayũ, tũkaria twĩhorereire na tũkaragia ta Kariũki wa Kabuĩ, mĩario ya kũrehe thayũ, mĩario ya gwaka bũrũri. Your deputy president, Your Excellency the deputy president, niĩ nĩ ũkũririkana mweri 19 mweri wa gatatũ last year, ndaugire nĩ tũkwenda kũrathimirwo mũthĩgi wa Rigathi wa Gachagua na tũrathimirwo na gĩtĩo nĩ mũthuri ũrĩa tũire naguo wĩtagwo Uhuru wa Kenyatta. I still want to believe kũngĩgĩa na kanya kega no nyende tũrĩkinya gũthiĩ kwĩ mũthuri ũcio, athuri na atumia, tũtware ngoima, tũtware marigo, tũtware ũcũrũ, tũtware ikwa cia atumia, tũnengere Uhuru tũmwĩre thengio nĩ gũtũtungata mĩaka 10. Twakũhoya ũtũrathimĩre Rigathi wa Gachagua oe mũthĩgi ũrĩa uma naguo tũke nĩgetha atũthamakĩre na mũthĩgi ũcio. Mũthĩgi ũcio tige gũikara na mũndũ ũtarĩ ũtongoria. That is my belief. Ĩngĩgetĩkĩka na ĩkinye, I'll still want to see it happen in my own eyes. Your Excellency the President, niĩ ũrĩa ndĩraigua gũkĩario nĩ radio, ndingĩmenya rĩrĩa rĩngĩ kwana cemanio, no nĩ ndauga rĩrĩa gwacemanirio rĩrĩa ndarĩ ho, and the agenda and the message that was there. Andũ a gũkũ Nyĩrĩ, I want to tell you this. Korwo no kũhoteke rĩu niĩ nĩ ndauma maũndũ moteti na gĩcũhĩ nĩ njũĩ no aiganĩra, na ndingĩnegena ũrĩa wanegenire rĩrĩa mwaingĩrĩirio Raila ũtoĩ, to niĩ nĩ ndĩra-prepare twagĩũka. Niĩ rĩu ngũkĩkwĩra, rĩu reke njarĩrie atungatĩri aya aitũ. Wa mbere, kĩrĩra twaheo nĩ athuri aya na kĩrĩra tũheanaga kĩa Bible, na ndĩmwĩre niĩ ndĩ Njoroge wa Inaina, ndĩ mũthuri mũhonoku wendete Jesu, na gũtuĩka nĩ nyendete Jesu, nĩ nyendete Gĩkũyũ mũno, na nĩ ndĩ mũthuri ũrũmĩrĩire kĩama ngakinya kũhoria, na Gĩkũyũ, kĩrĩra gĩa Gĩkũyũ gĩcama o ta kĩrĩra gĩa Isiraeli. Koguo arĩa mangĩenda kũingĩra kĩama gĩkĩ matigetigĩre, hapa si shetani. Thai athuri, tũgĩe na mũtaratara mwega, mũngĩmenya Gĩkũyũ gĩcama gĩgathio na kũrĩa mũico. It is so sweet language. We have good culture that we can follow. Nona kũhana ũguo atungatĩri, he kaũndũ kanini tũngĩmũcukĩra ta Galatia. Arĩa macukirwo nĩ Paulo wa macukaga. Arĩ na arĩa ithe witũ nĩ niĩ mwene Cieni supermarket. Ndĩraiyirwo nĩ andũ arĩa mũtũire mũhunjĩirie mere kaũndũ kamwe tu. Gũkũ mĩciĩ no kũiyũire firiji ciakwa, mariko makwa, washing machine ciakwa. Angĩkorwo no kũhotekeke, tũtirenda cira a borithi, mere matũcokerie indo citũ. Hĩndĩ ĩyo Kristiano nĩ ũkũgĩa na cama gũkĩra ũrĩa ũrĩ rĩu. No indo ciakwa irĩ mĩciĩ-inĩ ya andũ. Ndiraigua Ũkristiano ũnjiganĩte nginya ngoria biũ,
geke nekio tuthomaga na arĩa ithe witũ atĩ indo citũ irĩthiaga na tũkauga Bwana asifiwe. Ndĩraigua hau harĩ na ũtingiaru mũnene mũno. Arĩ na arĩa ithe witũ nĩ niĩ mwene cieni ĩrĩa ndĩracinĩirwo ngoroba ya nyũmba ya ngoroba 5 kĩroko kĩmwe ndĩrokĩra ndĩ millionaire ndĩrakoma ndĩ mũthĩni wa Kongoya. Inyuĩ erai akristiano aitũ arĩa mũhunjagĩria, it is not light, it is not in God. Tondũ wa Ngai ũcine nyũmba ya mũndũ ya ngoroba 5. Niĩ ndĩ mawĩra makwa ndutaga. Niĩ nĩ rĩrĩa kwarĩ COVID ndarutire lori 3 kũhe andũ akuma o kũrĩa kĩhatha gũka njũkĩte ũguo ngerekeria kangemi o nĩgetha ndeithie andũ aitũ arĩa matarĩ na gwa gũthũkũma. Nĩo marangarũkire kĩroko kĩmwe, mũndũ wathe ndarĩ mweki wega. Arĩ na arĩa ithe witũ nĩ inyuĩ mwena andũ arĩa marĩ kĩeni, nyũmba cianyu andũ anyu nĩo marĩ kĩeni. Mere indo ciakwa arĩa mena nyukie macokie na tikĩborithi. Kũngĩaga ũguo hoya Ngai wa igũrũ kĩrĩa Mwathani warathimĩire andũ aya kĩgarũre kĩngore niĩ, tondũ icio nĩ marathire nacio kĩrathimo kĩao kĩngore hamwe na mangĩ maingĩ mũno. Your Excellency, niĩ ndirona harĩ na cira mũnene kũgĩa na kĩeha. We are your good soldiers. Ithuĩ twĩ thigari ciaku. Ndũrĩ mwega ũcungagwo tondũ ũrĩ na ũndũ mwega. Thengiũ mũno nĩ ngũmwĩra mũtigwo na thayũ, mũgĩa na thayũ wa Ngai. Tũhoere bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. We are 55 million Kenyans and we want the peace of God. Thank you and God bless you. Asante sana mheshimiwa kutoka eneo bunge la Kieni. Basi tutakuwa tunampata seneta wetu, lakini kwa heshima, ikiwa basi tunakubaliana, tumekuja kumpa mkono wa buriani kiongozi wetu wa utamaduni Muthamaki Witũ. Niombe kwa heshima kuu tuendelee kwa utendeti vizuri na falsafa. Karibu mheshimiwa seneta. Asante sana naibu rais, familia, gavana wa eneo gatuzi la Nyeri, waheshimiwa wote waliomo hapa, hamaretwa jeta de mwisha kamoyo wa baria gikuyu marika merima wathani ni Mwangi Githaku nakio nikia Wanjiru. Muthenya wa umuthi twoka ya muthuri murata witũ Muthamaki Witũ, na nikio itakwenda kwaria ndeto cioteti tondu inyu athuri ni muwe Mũgĩkũyũ ndarutaga magongona merĩ muthenya umwe. Umuthi ni muthenya wa kumagaria muthamaki, cioteti tutikwaria. Harĩ family ndĩmwĩre nĩ njũĩ wĩna andũ rĩrĩa tuokĩte graduation nĩ tũrathiaga tũgaikara thĩ nake, kiugo kĩmwe itakariganĩrwo muthamaki anjĩrire. Ngai ũrĩa waheire Isaac kĩmera kwĩna riũa kwĩna riũa ona ũmũthĩ arĩ o gĩtĩ-inĩ. Nĩ agũtuĩka wa kũmuonekanĩra, nĩ agũtuĩka wa kũrũgama ithenya-inĩ rĩu.
Jireo. Your Excellency, ithuĩ nĩ tũkwendete. Ndagũthaitha twanakorwo rĩngĩ nĩ tũkũhĩtĩirie, tũkĩaria kana ona ndeto iria ũrareherwo. Cokanĩrĩria rũrĩrĩ. Tondũ itarĩ ndundu rĩmwe ĩrũharagwo na kĩ? Na njũgũma ĩmwe. Na niĩ nĩ ndĩrauga tondũ twĩ thĩinĩ wa thirikari. Thirikari ĩno nĩ ithuĩ twarũĩrĩire. Niĩ ndongoretie. Na Your Excellency nĩ ndũraga njokagĩra na nĩ njugaga. Niĩ tũrĩ nawe, no niĩ tũtaiguire guoya, tũkĩgiginyana tũkĩnengerwo thirikari ĩno na tũkĩmĩrũĩra tũkĩmĩona. Andũ a Nyeri County harĩ ũndũ ũmwe ndĩrauga, na ndĩrauga itagwĩtigĩra. Tũtingĩrũĩrĩra thirikari mĩaka ĩna. Andũ arĩa niĩ ndarumanaga kũrĩa, niĩ ndatũraga njuga baba ũcio nĩ baba wa thamaki. Atĩ rĩu tondũ nĩoka, twakinya gũkoma tũtuĩre ng'ombe mĩrĩo na tũmĩtuĩre thara, twakinya gũkama tweherere, tũtikweherera tũgũikara hau. Tũtikweherera. Na Your Excellency, nĩ ndĩrakũhoera Ngai akũhe thayũ mũingĩ mũno, tũnyitane nĩgetha tũhote kũrutĩra andũ aitũ wĩra, tondũ nĩ mũĩ mĩaka ĩyo ĩna yathiri, mĩaka ĩtano ĩrathirire, maũndũ marĩa mũtwagĩrĩirwo nĩ gwĩka tũtiekire. Nĩgetha tũikare thĩ twarie, tũrũmũrũĩrĩre, tũmũkamĩre iria rĩu, no tũtiĩtigĩra andũ iria, mathiĩ na mbere na kũnyua na ithuĩ tweherere. Hau nĩ ndarega. Nĩ mũkwenda tweherere? Tũtikweherera, tũgũikara hau na ithuĩ nĩ tũkũhoera bũrũri ũyũ witũ. Your Excellency, mwena president witũ nĩ gũkoretwo challenges nyingĩ mũno, na Ngai arĩ mbere. Nĩ njũĩ Ngai nĩ akũhotana na nĩ tũgũtoria. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Ngai witũ amũrathime. Asanteni sana. Leo ndĩrenda gwĩta gavana witũ Mũtai wa Kahiga, na gavana ndĩrakũhoya ũtuĩke gavana wa gũcokanĩrĩria. Gavana nĩ ndagũthaitha, tondũ tũtũrĩte tugĩte nawe we wĩ baba wa county na niĩ ndĩ maitũ wa county. No ngĩona hena ũndũ ũtarathiĩ wega, ĩta andũ harĩa ũmacokererie. Njũĩ Gĩkũyũ gĩciragwo ũtukũ. Nĩguo kana nĩ maheni? Nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo. Karibu sana gavana. Wega muno Mama County, Your Excellency the Deputy President Rigathi wa Gachagua, muthamaki witũ na ũrĩa arĩ we kiongozi witũ, makĩrutithania wĩra na President witũ Ndagĩtarĩ William Ruto. Protocol ciothe, atongoria arĩa athure, agongoni na thamaki na arĩa angĩ na Kristiano na atongoria kanitha na family ya Mutigaire, mamu witũ na the children. Ngai witũ nĩ mũnene na nĩ mwega. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkĩte nĩgetha tũhurũkie mũthamaki witũ. Mbere ya njarĩtie njĩtĩkĩria ndambũre gavana warĩ wa kũrĩa Nyandarũa wĩtagwo gavana Kimemia, na nĩ aumire o kũrĩa aumire. Ndĩmwĩte karibu oke haha agwete o mũgambo, tondũ nĩ agĩũkĩte. Ũyũ nĩ mũthoni witũ Your Excellency, ahikanĩtie itũra rĩrĩ ũyũ gũkũ. Koguo rĩrĩa ũgũkĩmuona nĩ wega tũkamũtambũra, na tondũ nĩ njũĩ ũra gavana ti mũhũthũ, nĩ njũĩ nĩ anogete mũno. Nake karibu. Asante. Thank you Governor witũ agũkũ Nyeri, Your Excellency the Deputy President, na kanitha yothe, the entire leadership, the House of Clergy. I want to appreciate you. O hamwe na athuri a kĩama, athuri thai, athamaki thai, na ithuothe thayũ. So nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũheo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gavana witũ, njuge kiugo kĩmwe tu. Your Excellency, mũthuri ũyũ nĩ mũrata wakwa mũno, tũragia nake mũno maita maingĩ mũno. Ona ndiamenyaga atĩ secretary ũrĩa warĩ wakwa wa cabinet kũrĩa Nyandarũa County nĩ mũirĩtu wake. Nĩ ndamenya kumbe nĩ mwarĩ wa mũthamaki witũ Mr. Kariuki. Koguo nĩ ngatho, nĩ mũthuri mwega. Akoretwo also a public servant, akĩruta wĩra thĩinĩ wa civil service, na ndakĩrĩ mũnene wao, na rĩmwe nake arĩ mũnene wakwa, ngĩcoka akĩritaya. Na nĩ mũthuri ũngĩrora record cia mũthuri ũyũ, he was a professional. Arĩ mũndũ very professional, exemplary service, very loyal, very patriotic, na mũndũ endete mũno kwanza ũndũire rwitũ rwa Gĩkũyũ, na ti ũrĩa andũ kwenda. Koguo nĩ mũndũ wa bata mũno.
ndatuikire nĩ kũheo ngathĩ nĩ athuri na thamaki aya mũndũ atongoretie kũhe ndinoka na cũgũ tondũ ndikũmenyete kanitha ya PCA nĩ njũmũra mũtaratara rĩu ndinamenya ngũ kana mũtaratara ũrĩkũ ndoiga ciambe cikare ngari-inĩ rĩu no ũyũ nĩ watongoretie mena athamaki aya na athuri aya kũhe ngano ĩyo na twĩkorwo tũthiĩte wega mũno. Your Excellency nĩ tũcokete tũgakorwo twĩna magongona ona kũrĩa Nyandarua magũteithia rũrĩrĩ rwitũ maũndũ manario na kũu thutha-inĩ magĩthũkia maũndũ ma mathiĩ na mbere ma rũrĩrĩ rwitũ na mũthuri nĩ watongoretie magongona macio mena mũthamaki Thiong'o na mũthamaki Ng'era na athamaki acio othe tũtingĩmatera hamwe na mũthuri ũyũ Mũtonyi ndigũtuĩra ngiuga othe marĩtwa mao maũndũ maingĩ mũno magĩkwo marĩa matũrĩte magiĩte rũrĩrĩ rwitũ nĩ mothe magĩkorwo mathirĩte. Koguo Your Excellency gũtirĩ atĩ feda ndegero atĩ ndĩngĩkacania kwa maũndũ ta macio ndĩrenda kuoya tu just one example tondũ nĩnjũĩ marĩ maũndũ mũgwanja na nĩnjũĩ rĩa athuri a maregũcera nĩnjũĩ mwena appointment nao nĩ marĩkwĩra maũndũ marĩa mangĩthũkia andũ nĩ wega culture na faith mũthuri arĩ epitome ya kuonania ũrĩa culture na faith na science na technology cingĩhota kũmanji na andũ mahote gũkorwo magĩthiĩ na mbere maũndũ maritũ itangĩtinda ngĩgweta nĩ marĩa ario hĩndĩ ĩngĩ njokie ngatho nĩ kũhe mathiko ma gĩtĩo tũiga tũtikwaria siasa nyingĩ tũke mũthĩ tũ celebrate maisha mega ma mũthuri ũyũ a public servant mũthuri wa kĩama anyitĩire kinya andũ amaritaĩte anyithanĩtie andũ othe a rũrĩrĩ rwitũ ona hotete gũkorwo akĩrathimithia bũrũri ũyũ witũ. Koguo nĩ mũthenya mwega ũmũthĩ tũkorwo twĩ haha nĩ ngwenda kiugo kiugo kĩmwe tondũ ndaigua ũrĩa kwario na nĩ mũĩ tũkoretwo gũkũ nĩ mũrĩa aratakwa tũkoretwo twĩna gũkũ ihinda inene mũno. Your Excellency twĩna Mzee Kibaki the head of public service wake na gĩtongoria thirikari yake civil service na tugakorwo maũndũ maingĩ rĩngĩ gwakorwo kwĩna mwaki gũkũ nĩ njĩra ĩmwe nĩ kũgĩa mwaki na ĩmwe tũgakorwo ona horo ĩkamba kũhingwo mwaki wambe ũhorio na andũ macoka mathiĩ na mbere na makanĩria nĩkĩo nyendete gũkũ itũra rĩrĩ na nĩkuo hikanĩtie mũtumia wakwa harĩa Ambassador Anne nĩ tũgũkĩte nake mũthĩ ũyũ nĩwe wokire gũtongoria ngĩtinia ndarĩo ndingĩheo ũthamaki mũnene ũcio itambĩte gũtinia kĩande ndambĩte kũrema hau mbere ngakorwo ndĩ na mũndũ wene na no ndarĩa indo ciene na ndaraci rĩu ngĩkĩ ngĩũka ngĩguraria na ngĩkorwo ndĩ na ndongoretio nĩ mũthuri ũyũ na athuri a megũkũ. Koguo nĩ mũthuri mwega na nĩkĩo njũkire ũmũthĩ njokie ngatho kwĩ family nĩ ũndũ wa kũnyita mũthuri hĩndĩ ĩrĩa ararĩ mũrwaru. Ngwenda kũgweta kũrĩkia na ciugo ici Your Excellency. I think kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩ-impeach ũmũthĩ nĩ thĩna ũrĩa wĩna andũ nĩ poverty ĩrĩa ĩ gũkũ na interest rate ĩrĩa tutangĩhota gũtũma uchumi witũ ũhote gũthiĩ na mbere. Mathikĩrĩirie ngĩaria kũrĩa Inoro ndĩrĩa andũ aitũ a bũrũri Mzee Kibaki twacemanagia nake na Joe na Ndoro every Monday kũrora ũrĩa tũngĩhota kũgũithia interest rate ya bũrũri ũyũ ĩcoke 1 digit nĩgetha andũ mahote gũkorwo na mbeca. Your Excellency mashinani gũtirĩ mbeca andũ mena mathĩna ma mbeca na mbeca korwo ciacoka mashinani masupplier marĩo gũkũ kwĩna ũtonga kĩu nĩkĩo tũu no korwo thaa ici tũkaria ũhoro wakĩo tũrĩ tatongoria bũrũri witũ wa Kenya. Niĩ no ngũndĩ na kĩeha mũno ingĩigua atĩ no kũgĩa mbara ĩngĩ ya kũrĩa ũguo twathoma magathĩti ngwacum nĩ mũhuhu no nĩ ngũririkana mũthenya ũmwe Your Excellency twĩna Kiraitu Murungi tũgĩtũmwo nĩ our president current president hĩndĩ ĩyo mena mbara nene mũno na Uhuru na gĩtũra thĩ mwarĩrie Uhuru nĩgetha bũrũri witũ ũhote gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũgĩa na thayũ na tũgĩthiĩ tũkĩarĩria Uhuru tũtimenyana kũrĩa nyingĩ macokire nyingĩ makĩgaragania ruo ũhoro ũcio ũgĩthiĩ oneko na ithuĩ rĩu twagire itĩ mbara ĩyo no yatũmire tarĩu niĩ ngĩaga gĩtĩ kĩa Nyandarua tondũ nĩ aneneire mũno na gĩkũra ĩtarĩ njega. Koguo ona rĩu ingĩenda kũhoya bũrũri witũ ũgĩe na thayũ deputy president na president marute wĩra me kĩndũ kĩmwe gũtigae kũgĩa maũndũ macio ma gũcokia bũrũri witũ na thutha unity ya bũrũri ũyũ noguo kũngĩhota kũgĩa na ũtonga na andũ mahote gũkorwo magĩthiĩ na mbere. Ĩyo nĩyo message niĩ ingĩenda gũpass kũrĩ ona president witũ etĩkĩre cabinet yake nĩ agĩthuri ũguo arathurire na njũĩ kũrĩ itĩ iragĩthiĩ ũguo irathire nĩ tuge no wega akorwo bũrũri witũ nĩ gũtonga atirĩ thĩna nĩ gũthiĩ na mbere na nĩgetha tũkĩona tũgũkorwo tũgĩtwarithio na mbere nĩ tũitũ twagĩtirwo tũhana rĩu ciana cia ndigwa rĩu baba witũ nĩ mwaki muoya mama nake rĩu nake aracoka makarua nake arathiĩ rĩu ithuĩ tũtiramenya rĩu kũrĩa tũikarĩte ũguo ta maĩ merũ tũino Ngai witũ nĩ egũgĩũka na tũhote gũthiĩ na mbere. Ngai witũ amũrathime nĩ wega mũno nĩ gũthikĩria. Asanteni sana. Thank you Excellency. Thank you nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra rũrĩrĩ rwitũ thiĩ na mbere twĩtwo na ithuĩ tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe twĩte wĩra hamwe na nĩgetha tũnyitithanie kĩama kĩa Mount Kenya gĩkorwo gĩ kĩndũ kĩmwe na we nĩwe political leader
wa Mount Kenya guti mundu ungi wina gite kiu. So we need to defend that seat turego ku Mount Kenya na niguthurwo thuritwo tikuheo nigetha buri tote guthie na mbere ngawita murathimi nwega muno Sentini. Asante sana. Ndona ni uramisite microphone. We muteti aikarite areja ya microphone riu hari amiona ni endaga akaririkana endiona hinya uria giuge muthenya wa muthe Your Excellency njukite tondu my senior pension officer oneithe nigukuonetie jamberia dagitari na yokoragwo county assembly koguo they work for us and they are wonderful the children and we gimairago yumaga mutuine muthuri oni ne ndimui at personal level ne to interacted nake maita maige maundu-ini maya ma unduire ma ugikuyu na muno agatuika mundu wa thayu agwenda kuga tukite omuthi wa mbere tukungwire muturire wake miaka 80 na umwe ndironeka raithi tondu nginya kirikaniro gitwiraga 70 na by the way sorry DG ndunona ni urugama sorry muno I'm really very sorry ucio niwe deputy governor wa Nyeri ne kuruga anga ne kugeira mutukanio nginya arugwo na riu ahota guthie ne mathina maria monekaga ma deputy magirwa na governor ngiuge ni jukite no getha njuge I join you mom in celebration na tondona we na timu nene ndona ikarata DP witu ahenirio ni athungu akirwa giotwa na toto riu we ndona we na gatimu kanene riu ake mangethio guko nja mathie murimo ndio kuri angethie no we just want to humbly request the team Chiana my mother atigirwo 19 the other day 20,000 and around githurano gike twokaga 2012 hau uguo nigetha tuke githurano my father agethie no nake tondu ai na ciana nyingi ona riu she is 84 and going very very strong tondu na wacio ni tumekaga effort tatwandikanire no rithiaga who will be kissing mom per week per month uguo na kumwariria na gathimu tondu you have lost your dad but she has lost her lover and they are two different people kana tiguo so we wish you the very best Your Excellency tugucokeria ngatho ni undu wa maundu ma twagukinyeria twakwira you respond very fast na gutire undu ungitungiuga tiga tugucokeirie ngatho na tukamenya hau uri Ngai akuigite hena gitumi nguririkana ngithoma ibuku ria Esther kuri muthuri wetagwo Mordecai waturaga kihingo-ini na Mordecai riria ari kihingo-ini ni atumaneire Esther tondu Esther nake ni ahotete kuingira theinie wa nyumba ya muthamaki na agatuika queen akimutumanira akimwira rurire rwitu tondu rorete guthira na dictate ni irarutirwo ndaguthaitha we Esther uri hari muthamaki wiki uria wothe ongeka nigetha uhonokie rurire no ni ngukwira undu umwe ungiremwo ni gwika Ngai nwa gwetha njira riu nawe muthamaki kuma okirima na uria geikaire na bururi tuge ono kiciragia horo wa bururi ukambagiriria ithue ni tondu kwenda ti uru kana tiguo ni ndia apply na no wega kugweta ne njugaga kainge ndire handu ndandikire application ngiciarwo kirimaini no tondu turi kirimaini na we niwe witu ri turugame hamwe nawe kwenda kuga maundu maria turona ni mega na mathie na mbere ona ungiona president mwire ithue ni tuiganeire no ria aratwarithia thirikari akoni arathurire andu acio arathurire no wega reke marorwo mathurimwo nigetha tuheo the very best for this country na muno ta muthenya wa ira ndiraragia ndiroiga Your Excellency miaka twambiriirie na ngia njega thirikari ino turathie 1 year mwega riu ningi mwaka ni ona ni uratukanire majenzi na maundu maingi na turorete guthie gute mahinda koguo tungienda thayo bururi ni undu wa miaka eno etatu tigaru nigetha ona muhote gukiruta wira turorete 2027 na nginya hau naho no turakienda nigetha tugithie na mbere ngiuge ndikie na kwira kanitha na kiama wa mbere nie ngiciarwo ndaciarirwo ndi mugikuyu ngicoka ngituika mukristiano it is important tukaroraga maundu mau na tukageria gwetha uria tungihota ku amalgamate maundu maya marute wira mari hamwe tondu uma no nginya tu understand ati kanitha ono giuka kiria wekire ni kunjeheria
unduire-ini wakwa na nikuo kuri maundu matakiri mega kana mari maritu no ndwagireire kunjeheria completely nigetha riu ngakorwo maundu maya ni maratwara na ikenero ni ngathie ta uguo ndireciria muthenya ni athiete no na ni ngoro ndio Mugikuyu koguo undu ni watukenia muno muthenya wa umuthi na nitukwenda kuga na ni njui kuri nginya mafatha maingi mari guku na nao no ma ascribe to this andu ma focus na whoever you are tondu no ngeria githungu arie githungu nginya kiria kia iniuru uri o Mugikuyu kana tigua na tondu turi Gikuyu rekei tukenerere Ugikuyu uyu witu nie ndikwenda kwaria muno ni ngwenda gugucokeria ngatho ringi your excellency na njuge ugokaga kaingi guku ni kwa village na ni gwitu na ni tukwendete andu aitu ni mwihariirie nigetha twamukire muthamaki ni andu aigana makenete ni undu wa bare ri ararwa ya njohi ni muriega ni murakena ni undu wa bare no arwite ya njohi ekirwo ngia nai athie na mbere kuruta tutikiamukire muthamaki na kumururumiria na ngami na kila kindu. Karibu your excellency. Thank you muno, tafadhali tuketi. Asante. Family ya muthamaki witu Charles Kariuki wa Kavue, muthuri wa Matathi maitu na ciana ciaku, mutungatiri witu na evangelist na kanitha wa PCA, athamaki aitu Atonyi, Gamini, athuri a Horio, a Ndegwa na athuri aria othe me guku, andu a Muruguru muriega, Ngai ni mwega na hindi ciothe. Ngeithia iciarera mwathani agocwo, mwathani agocwo ringi, athuri thai, thai ria keri, thai ria gatatu. Asante sana. Our parish minister tumekuja kumsidikisha huyu kiongozi wetu, mzee wetu wa kanisa na wa kitamaduni, ambaye ni mmoja wa wale 6 ambaye tunaamini sana katika jamii hii kama viongozi wetu wa kitamaduni. Na mimi nimeshukuru sana kwa sababu ya hii ibada. Tuko na mambo ya kanisa kama Wakristo na mambo ya utamaduni wetu. The convergence between our Christianity and our culture. This is the best function that has brought convergence between our Christianity and our culture I have attended for a long time. And nimeshukuru sana. The way the governor has said, we have a tradition, we have a culture, but we are Christians. So we will try to balance between the two where there is no conflict, so that we embrace our culture and we be practicing Christians all the time. Huyu mzee ametuongoza vizuri sana kama jamii, wakiwa na wale wengine, na tunashukuru sana. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa ile miaka amempea, kwa kazi nzuri alifanya kwa serikali, kwa kazi nzuri amefanya hapa Muruguru na hapa Nyeri, na ile uongozi dhabiti ametoa katika kiama. Nituratira muthuri uyu muno muthamaki witu. Ni wira munene arutite wa gututara na guturunga na gutuonia njira iria njega na mitugo yitu na unduire witu ta Gikuyu. Niturakenera maisha make, ni wira arutire ofisa munene wa thirikari, na muno nitwakena ni kuona family yake njega na nene. Nituracokia ngatho. Na ciana cia muthuri uyu uo gavana uga muikare hakuhe na maito wanyu, mukamuceragira kaingi tago muno ni ihoru, tondu mwendo wake ni athii mwaikara mukimuceragira, mukimugetagia, mukimuhuragira thimu, mukimurihagira muringiti, mukimurihagira gacukari, ona guka gutereta nake na kumuikaria, tondu uguo niguo twikaga. Na ni njui ndona mwi family nene njega nginya tucucu na tucukuru mugoka kumucerera
mukamuikaria na akahota guikara na njira iria njega. Ni athuri aitu akiama ndimucokerie ngatho. Muthie na mbere na kunyitithania nyumba ino itu twaragie kimwe. Muthie na mbere na gututara na guturunga. Tondu ndona aheshimiwa haha mahiukirwo. Mheshimiwa wa Nyeri Town ahiukirwo. Mheshimiwa wa Keni ahiukirwo. Mukahorera. Ni nĩ muonaga nĩ ndahorerire, mutionaga ndahorerire. Nĩ gũtarwo nĩ athuri arĩkũ? Aya. Atĩ hĩndĩ ciothe ona tũbundithĩtio nĩ athuri aya ona gwaku mũciĩ. Mutumia athiĩ igũrũ, we ũgaikũrũka kĩ? Agũikũrũka atĩa gũkũ rĩo harĩa ũrĩ? Ũguo rĩ, atongoria kei tũhorere. Maũndũ maya mũtikamakue na ũritũ mũno. Athuri aya nĩ mandaraga, kanjera tũthiĩ o kahora, tũtikagũthũke, tũtikarumane, tũtigacinũre mũndũ. Ona igua mũndũ akiuga ũrĩa ũtakwenda, horera. Okorwo nĩ ũkũmũcokeria mũcokerie kahora. Mũtikahiũkĩrwo mbere ya andũ arĩa mũtongoragia. Tondũ mwahiũkĩrwo mbere ya andũ arĩa mũtongoragia nĩ magũtukanĩrwo. Kei tũtuĩke andũ a kũhorera na mĩario kahora ĩhorerete. Ũguo maitũ wa kaunti aria kahora, horerete, gavana kahora, seneta kahora, tũhorere. Tũtirĩ mbara ĩkuo. Maũndũ ma bũrũri marĩikaraga ũguo andũ magĩthogothanaga kidogo tondũ mathanwa marĩ gĩkabũ kĩmwe ithuĩ to nginya marĩkũgonagia. No rekei tũhorere. Njuge ngĩrĩkia tondũ ndikwenda kwaria mũno. Kuna mambo tatu peke yake nataka niongee. Mambo ya pombe haramu katika county hii, katika region hii, katika Kenya. Hiyo vita mimi ndio naongoza. Na tumeng'ang'ana. Na mnajua. Na tumeona matunda ya kupigana na hiyo pombe. Tuguthie na mbere na kuhurana na njohi njuragani. Na we MCA witũ Zipora wa Ngeci wa Ngethi ngucokerie ngatho. We njamba njega. Nĩ ũgeretie mũno. Harĩ andũ arĩa njiguĩte piũ matuteithĩtie nĩ ũgeretie mũno. Njohi ũyũ ndĩrenda kũnina ciana citũ. Na rĩrĩa ndĩrenda gũcoka ndĩrauga bana. President arauga bana. Kei tũthiĩ na mbere na kũhũrana na njohi njũragani tondũ nĩ tũkwenda kũgitĩra nyũmba ĩno itũ na rũrĩrĩ rwitũ rũtikahuke. Tondũ tũngĩtĩkia njohi ĩyo ĩrendagio gũkũ miaka 10 kumanagia na rĩu tutigakorwo na ciana. Na wĩra ũcio nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũruta. Mambo ya kahawa mnajua tumeendelea vizuri na mimi nashukuru factories hapa Nyeri Town na Teto tumepata bei nzuri na tutaendelea na tunapambana kwa mambo ya ile madeni. Iko pesa tumetenga 7 billion ya kulipa madeni na tunataka wale cooperative officials tukiondoa hii madeni msichukue zingine, na kama mtachukua mkuwe na AGM muhusishe wakulima. Msiende tu mketi town mchukue madeni alafu wakulima wanalipa. Nyingine mambo ya chai, uchaguzi wa KTDA umeisha. Sasa tutengeneze board, tupange kilimo chetu. Again mambo ya majani chai tumefanya kazi, mapato imeongezeka na tutaendelea tukiendelea mbele. Kwa mambo ya usalama tunaendelea vizuri katika Kenya, katika eneo hili. But County Commissioner, I have a concern the people of this county has raised with me. What is happening in Karatina is not acceptable. Hatuwezi kubali. Every week iko wakora hapo wanasumbua wanafanya biashara. Polisi wanakuja, mnawafukuza, mnaishia hapo, mnarudi next week, mnafanya hivyo. These characters are known. Hiyo watu wakamatwa wapelekwe kotini. But we cannot accept a situation where criminals wanasumbua watu ya Karatina and the people who are organizing these things are known. The people who are doing it are known. So Bwana County Commissioner and your team, please put your best foot forward. Bring to an end that nonsense in Karatina. This is a very peaceful county, in a very peaceful region, in a peaceful country. We cannot have anarchy. We cannot have a chaotic situation where thugs and criminals are making it impossible for business people and ordinary Kenyans
to go about their lives. Please sit down, but just work on it so that we have that improvement. Mumesema, Evangelist amesema, hii shule yetu ya primary, munataka computer lab, si ndio? So tutapanga Ministry of Education, tutapeana 2 million shillings tujenge hiyo computer lab. Ndio tuone vile tutafanya. Morogoro PCA sikuweza kukuja. And by the way, Mheshimiwa Madenge, nobody has any problem by you being here at home. You must stay at home. Sasa, ukikosa kukaa nyumbani utakaa wapi? These things are understood. You are here for this function, we were in another function. Governor akakuja zote mbili kwa sababu yeye ni mtu ya county. Lakini wewe lazima ukae nyumbani uchunge wageni. So nobody has any issue with those ones. And for us, by the way, it's only people do not know. Where I go myself, kama Wakristo wako, I am satisfied. It is not that I must have MPs, I must have governor, I must have senator. Mimi, I'm a Christian. Na Biblia inatuambia, where 2 or 3 are gathered, si hapo ndio Mungu wako. So there is no issue, no leader should feel that you must be where we are. If you have something else that you are doing, just proceed. Na sisi tuendelee, kila mtu afanye. And we don't have to be together all of us at the same time. Kwa sababu hii kazi ni mingi, ingine endelee pande hiyo, ingine endelee pande hiyo, ingine endelee pande hiyo. So nobody has any issue. You should not feel at all that anybody has taken anything against you, that you are not able to come to where we were. You are here, we understand you are here. Na mimi pia hiyo kanisa kwa sababu sikuweza kufika siku hiyo. Nitatuma Wangeshi, Wanjedi with my something. Tukuja tushikilie hiyo, amesema mnakaa kwa hema. Si ndio hiyo nitasaidia pia. I'll help. Uwe evangelist wa Ugato na wewe muruto kule university. Utogothomithia twana twandi kwa ka tugothomithia muhunjia. Otondo wake yari mundu wa Ngai ithe tiko yari. Nego foundation yako athomithia ciana cia ndigwa no na etondo ndurakiruta wira mwega wa utungatari na no roka gututhondeka gutunyitia bureki cia ngorori. Nego kurania na andu akwa riu nigetha ngikurihire ukirikie uki utungate andu. No wake yaria na no yakweyaria kana gathirwo ikine kihitukaga kya kwaria kianjia kurira yahituka koguo ni tukuruta wira ucio koguo mimi family ya mama ni poleni sana. This great old man here amelala hapa, mimi mwenyewe I'm a beneficiary of his wisdom. I have benefited from his wise counsel. We've lost our great leader and we shall really miss him in our leadership ya kiama. Na inyuĩ athamaki arĩa mwagetigwo mũkinyitirĩre kiama. Mũnyitirĩre kiama gitu na mũtigatũtiganĩrie. Muona tukiura laini mũgatwĩta mũgatwarĩria. Twaikaikara mĩeri 6 mũkanjĩta mũkahekĩrĩra. Nĩgetha hote kũruta wĩra ũrĩa mũhete. Na ndingĩkora athuri athamaki nĩ inyuĩ mũkorio. Mũkanjĩtaga kaingĩ mũkanjiga laini. No guo kĩmemia gavana uga nĩma. Maundu maria mebata ma kuhurana namo ni ukea na mathina maria me bururi uyu ucio niguo wira uria wama mathina maria mekuo thina ukea challenges iria ciekuo icio nicio cia kuhurana nacio maundu maya mangi mothe matire na bata county ndo ya Nyeri please take tuhorerio teti wikuruke thi there is no crisis in this county ndo ni radio wega and MCAs I want to thank you for supporting your governor. Kweli twali inegene ringi muno county no gutiri inegene. If we just solve that little problem in Karatina, this county is good. Hiyo shida ya Karatina peke yake bwana county commissioner, please deal with it. Hatutaki hiyo maneno ya fujo na furugu katika hii county. Otherwise everybody here is peaceful, people are happy, people are busy na kila mtu anafanya kazi yake na tuendelee kufanya kila mtu kazi yake. Nidi kwenda kukiria hugwenda kuga legio muno andu aitu andu a mucii ni tukenaga ni inyuĩ na tukamwenda muno na no tuguthii na mbere na kumwenda na tuguikara na mbere na gucera rĩrĩa tuona kamweke tugoka mucii tondu ngemi ciumaga na mucii ningi ona twakiruta wĩra ithe mũndũ tonginya arĩkĩinũka tiguo andũ makiuga atĩ nĩnjũkaga Nyĩrĩ mũno ngakĩrigwo rĩu rĩ ndakiruta wĩra Nairobi rĩ ndakinya kũinũka ngoinũka kũ
Riu rokirwo ni urakiinuka ukiinuka ugithie kuna ni buo waku ni kuo giciarirwo ni kuo mugunda ni kuo maitu gwathikitwo ni kuo thogu gwathikitwo riu ukikea kuinuka ugithie nako na ndukiri muhuni wa tauni muhuni wa tauni ni gugikara tauni no mundu uri kwao mundu akiinuka kwao agagicera kwao agakiinuka kwao tondu niguo kwagirire koguo aria othe mugukite ni undu wa kumagaria muthuri uyu ni twacokia ngatho athuri atwake makiama tukenaga ni inyui na mutunyitirire mutuhoere na mututarage mugatwitaga kaingi mugatuhekerera tondu inyui ni inyui mwena ugi uria tungihota guikara na njira njega na nyumba itu tuikare twendanite tuikare tutakuganiriria enda muru wa nyukwa enda mwari wa nyukwa enda nai iguanirai tha twaranagai araniriai wega nikio twoka umuthi kugiria family no maithori tondu niguo kwagirire na macio maingi asanteni sana Ngai witu amurathime na mwike wega ndariganirwo tondu Dego PCA no nginya toine nimukwenda toine Jesu we unyendete niguo tondu ngwire tondu tukora maira maingi riria wona kahinda ga kuina Jesu unyendete nigurera hariwe amaria baba inene Amahida bari yashaku niye modo modeli ono kyaga iwakwa itera moyo wakwa weino wakwa nowe Kaigato halewe toya oje tekere amani enewe okete nowe uteyo wakwa ona mwenyi towakwa udoreye Shakwa wena bodene waku ohaneni no waku nama mwadani danyihero jiro yawe na waku nama Jesu da